Twi haha twina majority leader wa kuria Kiambu etagwo Anthony Ikonya. Iritu riu ringi riaku niriko? Mwaniki. Anthony Mwaniki Ikonya. Ikonya Mwaniki. Ikonya wa Mwaniki. Tagwo Ikonya wa Mwaniki na twina muthiora wa Mwathi ni uturaniria nao haha rucini ruru he comment ukwenda kuheana. Tukoragiririo horo wegie reke. Koragiririo horo arutwo. Tukoragiririo horo wegie thukuru na andrest iria yuko kwenda kuheana solution. Ti solution gwenda kwera kwenda thina ucio umaga. Na gwenda kuuga uguo Mwathi araiga ti ithu tuonetie arutwo. Itwamonirie kurehe thira itwamonirie demonstration itwamonirie gucina. Ni problem yao ni atiriri ithu tucinaga tairi o matio na tairi cia gucina kuo macina thukuru. Kwa tuma tairi. Ugu kona kaiga go tairi thukuru. Eto ithu twamonirie gucina. Na andu othe kwa twikira tumo demonstrate no nginya muri cina kindu. Riu arimu wao makimonia aciari ao makimonia kora guothe meroragira monaga ati kuracinwo no tugicina gatairi no ni monaga nginya ngari cia andu igicinwo ngari nyime gacinwo ikahia gathira kugo ni kuikaine njira imwe ya kuoneka we serious muturire-ini wa kana guku Kenya gucina kindu riu to matukirinde gucina kindu no macinire thukuru. Solution ni ki? What is the solution to this problem? Solution ni kumenya atiriri and is a long term problem to nirona riu undu ukiraga every time or every year second term. Heki undu yukaga hindi akirio gwicia kirakuiriria. Uyu kinyirira holiday ya August. Ndikane kuririkana he hindi universities nacio ciagomaga ihinda riri. To niguo meka final exams cia mwaka. Na every time magakorwo na maundu maingi. Uyu kamundu wetagwo Magoha. Na niwe chairman riu wa Kenya National Examination Council. Araikaria na 10 years. Na in those 10 years ni aninire strikes. Tondu ni maikarire the magiciria niki gikosaga niki tugika against that. Taru kwira ciana ciikire uniform mwe the whole country. Bigicenjia. Bathi ni twetikaniirie ni sawa tondu riu ri bathi gitumi kiria gatuma andu mutamatiangi moige ciharo korangi imwe ni tondu uramenya bathi shield time limit tigiri gukorwo cieja after 6 o'clock no riu bathi igithire ndungimenya ya cukuru ni iriku na ya kawaida ni iriku na rimwe no makave iona no makave marito macio macukuru to cukuru mwe ikorwo ciandikite marito manene igituika cikirwo rangi imwe nigetha whatever time admuro da kamenya bathio niki ni acukura no urie no urie niki bathio niki reka vara no kwira ciana ciothe cikire uniform imwe ri macio ni meciria maku they all the ruona marathie to a level ciana riu ona cia secondary itirekira uniform. That's the direction people are going. Nigetha majie gukorwo na ki na independence no mahire rutha macagurane ri start giving them more independence. Koguo kiundu giki nakio ni gikwenda andu stakeholders othe maikare thi mecirithie muno tugithia ati against tugithia ati nigetha tondu most of the time ugenda gucenjia undu mburu mundu mukigwa ti ndakihura undu ucio nigetha ugaruruke mundu mugi acaragia alternative ya kiundu kiu akone igerio kana nikorwo niki twaje tugiciria atiriri igerio ici tondu itithamira mwisho wa mwanari ni nyamu cia gutuma mundu ethime uria uhoti wake wa kuririkana maundu ri neta tungicenjia igerio icio nigetha arutwo meke atia ikorwo cina more benefit to them. Riu ri ona thengia ya minister wa githomo Amina Mohamed gukorwo arutite mukana murumu kuri arutwo aria mekunyitikana magicina mathukuru. Mukana uyu uronekana ta utaramakia arutwo guku kuma utuko wa gukia ira thukuru ingi 4 ningi ni iracinirwo na arutwo amwe marakorwo magikio ngono. Miario-ini ya hau kabere Amina na ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI maugite ati murutwo wothe ugukorwo akinyitikana na mahitia ma gucina thukuru egukorwo agitacokirio ikinya o ta mwikuirwo wa wikinae. Apprehended, will be taken to court and they will be prosecuted. And I hope that is a warning to anybody who wishes to engage in illegal activities. Ucio ni mukana wa minister wa githomo Amina Mohamed kuri arutwo aria macungiririe hathara nene na uthukagia wa indo cia thukuru o udumwe na kuicina no na thegi ya mukana uyu kuronekana uri kuri andu matari na mbugwiro utuko wa gukia umuthi na kiroko kia umuthi thukuru ingi 4 ni icinirwo na gucungiriria hathara nene icigo itiganite.
Thukuru wa airĩtu wa Makuyu Girls kaunti-inĩ ya Murang'a, Ngenia High School kaunti-inĩ ya Kiambu, Nyahururu High kaunti-inĩ ya Nyandarua na Maralal High School kaunti-inĩ ya Samburu nĩcio cia ica ikuhĩ kũhagĩkwo kĩbiriti nĩ arutwo. Tukiambĩrĩria na kaunti ya Murang'a, thukuru wa airĩtu wa Makuyu Girls gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ icinirwo kĩroko gĩa thaa 2 kũrĩa igeria rĩa arangeri kũgirĩrĩria arutwo gũcina thukuru rĩringire higa na arutwo a thukuru macina nyũmba 2 cia gũkomwo na indo ciao ciothe. Arutwo 8 nĩ maikirio ngono nĩguo kũhũngwo mahũri kũrĩa ũmwe wao anyitĩkanire na gĩbiriti. Nisikia makelele tukakimbia. Labda tulikuwa tunafikiria hawa wanagoma. Dakika chache tukaona moshi. Na kwa hii gate ilikuwa imefungwa. Kwa hivyo hata mwalimu ndiye alikimbia akasema hiyo gate ifunguliwe. Wananchi watoke huku nje waende wapoeshe. Tukaenda huko tukachota maji tukapoesha. Hata hii gari ya moshi wakati ilikuja imeshamaliza. Thukuru-inĩ wa Ngenia High School kaunti-inĩ ya Kiambu, mwaki mũnene nĩ ũracinire nyũmba 2 cia gũkomwo nĩ arutwo 300 ũrĩa ũrecirĩrio ũrũmanire na thĩna wa thitima ona gũtuĩka borithi nĩ mambĩrĩirie ũtuĩria kũrũmĩrĩra kamera cia CCTV. Mwaki ũyũ ũratuthũkire thaa 2:30 cia ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũratũmire aciari matũme thabarĩ cia ũtukũ na kũinũka na ciana ciao. Nĩ twĩhoro wa ciana citũ tondu tũkaga mĩcemanio na tukehoro wa discipline ya ciana ore ihuana na mwana ore weka ũru nĩ twĩragwo nĩ aingatagwo for good. Kwoguo ithuĩ ciana iria cigũkũ nĩ twĩ ciana nĩ njega kũringana ũrĩa iroragwo nĩ arimũ wao. Kwoguo nĩ ndingiuga atĩ ciana ici nĩcio ciĩkĩte gĩko gĩkĩ, no twende mũno makĩria gwĩkwo ũthuthuria mũnene. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, thukuru wa Nyahururu High, nyũmba ĩmwe ya gũkomwo nĩ ĩraheire hĩndĩ ĩrĩa mwaki ũratuthũkire nyũmba-inĩ ĩyo mathaa-inĩ ma thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ arutwo mararĩ irathi-inĩ magĩthoma. Thukuru ũyũ ndũnahingwo amu harĩ arutwo 900 no arutwo 76 marahutio nĩ mũtino ũyũ wa mwaki ũrĩa ũrahoririo nĩ thima moto marĩ nyitanĩri na arutwo a thukuru ũyũ. We've also increased teachers on duty from 5 to 9 and security from 5 to 7. So today there were 7 security officers on duty and 9 teachers. Nakuo kaunti-inĩ ya Samburu, thukuru wa Maralal ndeto yuma o ta ũyũ thutha wa nyũmba ya gũkomwo nĩ arutwo gũcinwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũyũ wa mathukuru gũcinwo nĩ ũcũngĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria o ũndũ ũmwe na atungatĩri. Boarding schools is the best thing we have in the country. It is good when children leave home and they go somewhere to get education. So there is this way I'm asking, we can control the boarding school as long as teachers and parents works together towards that child. That child don't belong to school, he doesn't belong to parents alone. They belong to the nation. Atongoria aya nĩ moreti aciari na atongoria gũteithĩrĩria harĩ kũrũnga mĩtugo ya ciana amu wĩra ũyũ ndũngĩtigĩrwo arimũ tu. Mĩtino-inĩ ĩno ĩna gũtirĩ mũrutwo ũgurarĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Niki kiraria kiria kingi thiini wa macukuru maitu na thina uyu tukwibutia atia na tutigirire ati gutinahanika maundu ma githemba giki nitutikaniririe wega atiriri ati kana kuringana na uria mundu gwitwo ikonya na bwana mwathi maratwira haha ni atiriri ati aciari na undu turindaga ciana citu na kuri uguo micini ri ucio niguo thina uria ugumeire mathukuru-ini ni tondu ithu tutimenyerete kwira ciana citu aca ithu tutimenyerete kundikira ciana citu discipline ni twaigire kiboko thi maundu mothe turekagiriria arimo riu ri tondu tukiri haha ri tugwika atia tugurire thimu nigetha twaranirie rucini ruru DCI mena Amina Mohammed Madam Ambassador Diplomat makauga atiriri ati record ya mwana angikorwo ni gucina thukuru irikiragwo thiini wa school living certificate na igakorwo ikiritwo certificate ini iria ciothe egukorwo nacio agithie kuma high school. Turari horo wegie mwana utakinyitie miaka 18 undu ucio ni fair?
Niĩ hĩndĩ ndaiguire ũhoro ũcio magweta-rĩ, kĩrĩa kĩrokire hakiri-inĩ ciakwa nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ tuthiĩte nginya level ya gũtuĩka atongoria aitũ onao nĩ mararega gwĩciria. Tondũ kĩrĩa kĩrokire my mind immediately, one, mũndũ ũcio nĩ mwana, tondũ mũndũ akoragwo mũndũ mũgima kuuma mĩaka 18. Wagĩa kĩbandĩ. Na ciana icio iracina cukuru-rĩ, itikinyĩte mĩaka 18 ciothe. Tondũ nĩ ciana cia form 2 nĩcio iria njaganu mũno. From time immemorial, ciana cia form 2 nĩcio cikamĩtua. No ũngĩthiĩ cukuru icio ciothe, 100% sure nĩ form 2 mareka ũguo. Koguo nĩ ciana cina mĩaka 16. Koguo nĩ mwana. He's a child. In fact, no ũngĩmũnyita-rĩ, ndũngĩmũtwara igoti-inĩ, ũgũmũtwara juvenile court. Igoti rĩa ciana. Andũ aya magaikara thĩ, andũ agima mena ciana ciĩ macukuru na ngwĩciona mena ciana irĩkĩtio na university, amina ngwĩciona ciana irĩkĩtio university. Agaiciria atĩrĩrĩ, mwana wa mĩaka 16 no ta gũikara thĩ etigĩre atĩ nĩ ũkandĩka ũndũ certificate yake maica-inĩ mwake mothe. That's insanity. Nĩ insanity. Tondũ mwana ũcio-rĩ nĩ ũgũrũki. Gũtirĩ ũndũ ũngĩhoteka mwana ũcio eciria atĩ he effect ĩno ĩgakorwo nayo. Ũtũũria ithuĩ na ithuĩ twarĩkia university he maũndũ twekire mĩaka ya mbere ya gatatũ. Tũrĩkia university at 27, 28. Maũndũ mahotire gũtũcokia itaingĩ kũhe kĩndũ kĩmwe ndekire nĩ sponsorship ngiuma wĩra, you know, in a situation itarĩ ya complete. Ĩkũrĩkania na mĩtaratara ya twaiguanĩire. Tondũ ndakinya handũ ngĩigua andũ matirandĩhaga na kanda ĩno nĩrandĩha maita matatũ. So it just shifted. 10 years after, nĩguo ndathire ngĩona wĩra wa general manager. Nacio ĩkorwo nĩ moine na arĩa mbere, akĩmoria. Ndathiĩ kũripoti ngĩrwo meni, we tũtingĩkwandĩka nĩkĩ ningĩ tũrarire na ng'ania yaratwĩra nĩ worire wĩra. That's the time you say, oh my God. Rĩu ngĩcoka kũrĩ ũrĩa kũhoya msamaha. Wĩra nĩndoimwo, ngĩcoka kũrĩ ũrĩa rĩu nĩguo ndahingũkire hakiri, oh my God. The small things you do is effective in future. Ngĩthiĩ kwĩ ũrĩa ũngĩ, ngĩgeria kũmwarĩria kĩrega. He was so annoyed because I was such a good worker. Nĩ arakarie mũno nĩ niĩ gũthiĩ. Rĩu-rĩ, mwana wa mĩaka 16 ndagĩkorwo na meciria macio. So the solution tigo criminalize, tigo matua nĩ criminals na ndinamatetera. Nĩ kwajia kwĩyũria ciũria icio kugaga hau mbere. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? One, aciari to nĩ abandonire wĩra wa discipline ciana-rĩ, na discipline ti kĩboko. Discipline nĩ kũmarĩria na kũmageria kũmonia what needs to be done in life. Tondũ meheririe-rĩ, mwarimũ nĩ hau-rĩ, na mwarimũ no amenya nĩwe disciplinarian, nĩwe mũciari, nĩwe everything. Na twacoka haha twaikara haha tũkamũhũra atĩ nĩ ũraiya, nĩ ũrarĩ ciana, nĩ ũreka maũndũ maingĩ. So which means onake mwarimũ nĩ confused where he should be. We need to step back. That's stakeholders. Twĩyũria atĩrĩrĩ, short term solution nĩ ĩrĩkũ? Tondũ makakorwo na short term solution. Nĩ kwendwo andũ maranĩrie, ti nyamũ ya kwaria parapara atĩ nĩ wĩna solution. Number 2, long term nĩ ĩrĩkũ? Na long term nĩ gũcokia responsibility ya kũdiscipline mwana kwĩ mũciari wake. Ikonya. Tambe tũrĩ atĩrĩrĩ, mĩaka 5 mĩthiru ĩyo thukuru ikoretwo igĩcinwo the national schools cigana cicinĩte. Ũngĩririkana. Division harĩ. Maranda nĩ macinĩte thukuru. Mwaka ũyũ. Maranda nĩ macinĩte thukuru. No gwethe statistics. Okay. Is a new national school. It's a new national school. That was he got on board. National schools. Thank you for that. That's a good observation. At the Gutri National School they got for the last 5 years. Na magacina. Nĩkĩ gĩtũmi? Kĩrĩ njĩra tũbatiĩ kwĩyũria. Nĩgetha tũmenye nĩkĩ gĩkĩrĩa kũrĩ national schools unique. Na andũ aya hingo ya kĩgerio gĩoka kũhĩtũkwo no megũtongoria harĩa. Ũguo na tarĩki mekaga. Nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩ wĩigĩrĩrĩki mũna na commitment A level ĩngĩ ĩheanagwo nĩ mũciari na mwarimũ na tiga tu gũkorwo wĩ mũgĩ gĩthomo nĩ harĩ maũndũ mangĩ mabundithagio ma mũtũrĩre makuonio atĩ ona wacina thukuru we nĩ ũrathũkia mũtũrĩre waku nĩ mũciari waku ũraigĩrĩra mũrigo he level matwaragwo ya reasoning national schools icio koguo nĩ ndeciria atĩrĩrĩ ciana nĩ kwenda gũikara ikiaragĩrio in another level ekĩrĩte gĩthomo na maga prepare so well atĩ ona kĩgerio gĩgĩũka matirĩ na guoya menaguo mũnene. And I think ona tũrakorwo tũkĩoria atĩrĩrĩ
Nĩ tũtige kũrehe igerio ici cionanaga icio na katari life and death. Tũrehe what we call continuous assessment tests. Atĩ kuuma form 1 wainjira nginya form 4 harĩa ũgakinyia. To standardize kigerio kĩrĩa gĩkũrehwo. Supervision ĩkorwo continuous. Ũkorwo wĩ ũndũ ũmenyeretwo atĩ tũkandithania na mũici ciothe tũgĩe na formula ũrĩa tũka segregate nĩgetha tũgĩe na finally harĩa tũkaiga wĩna kĩ. As opposed to kũrehe kigerio kĩmwe kĩroneka tarĩ kĩo lifeline. That is one. Number 2. Nĩ tũbatiĩ kwĩyũria kana hena maũndũ maraima na nja makaingĩra thĩinĩ wa institutions itũ. Magatũma mĩtugo ĩyo ĩrutwo. Nĩ tũbatiĩ kwĩyũria arimũ arĩa twĩ nao wĩigĩrĩrĩki wao. Tondũ tũrarehe arimũ ona thukuru iria thikandĩka arimũ bodi ikandĩka arimũ itathuthurĩtie wega. Arimũ matarĩ no menyera kĩngwĩre ũndũ ũmwe ũtoĩ. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũndũ wa kũmũhaka nĩ mwarimũ. Mũndũ ũrĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ methere ya mbeca ũtarĩ ciringi ingĩ yumagana hau. Tondũ gacĩra karĩa maonaga tu mbeca an extra coin yarĩ tuition nĩ yagiririo. Koguo nĩ marehaga nginya indo thĩinĩ wa thukuru mabroke arutwo nĩgetha one kanyamũ. And they can bring in anything and those cases are there. Koguo nĩ tũrabatara tũrikĩre debate ĩno. Na nĩ kũgwĩrĩte ũhoro wa drugs thukuru-ĩ mũndũ ũkũgĩra betũrũ oke acine. Mundu uka gucina tano twana nginya mundu agicina agacina nginya arutwo makakuura ndamake mundu ucio no uremi wa kawaida no waganu wa kawaida kana he kindu atumirite kigatumeke uguo kuguo mundu mothe turabatara tumenye ati ja kana ni reference kuru turaina debate hatu turenda kuga ati ona no gukorwo hihi cases ingi cia rape ni mundu umire na ja ainjira oka ainjirire atia agerire ku ni ndireciria ta ja ainjirite thukuru. Tareke tuigue mwiroreri areciria atia. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ na nĩtũgũthiĩ na mbere na gũcioya nĩgetha twaranĩrie ke tuoye thimũ itũ ya mbere rũcinĩ rũrũ. Kameme TV, good morning. Bwana Ndau. Ũhoro waku wa Nyambura? Ndagwa Nyambura thaa na ũrore hothe kai. Ũkenge iko nya hana Mr. Mwathi mũno. Twagithika. Ni ngekera directly. Ni gwenda kuga ũhoro wa mathukuru Migomo no wĩkuo. Tũtikuona rĩngĩ karĩ kĩboko kĩigirwo thĩ. Arafu rĩngĩ mũciari nĩakerwo mahĩtia ma mwana wake rĩ tarenda kũigua tũkona rĩngĩ mũrigo ũcio wothe watigĩirwo mwarimũ rĩngĩ mwana atwarwo thukuru nĩ mwarimũ ingata mwana rĩ nĩ mahĩtia make rĩ mwarimũ agathiĩ kera mwana ũcio mũciari akera mwana ũcio nĩ ngũgũcenjia thukuru ĩyo agakorwo rĩngĩ mwarimũ ta ũcio na manegene rĩu mwarimũ akonaga ona ndabatiĩ gũkorwo akira nginya mwana ũcio nginya akehia tondũ wa mbere kwambĩrĩria gũkinyũkĩrio ningĩ makinya mangĩ matarĩ mega hau akĩoerwo rĩngĩ mahĩtia mangĩ matiganĩte atĩ nĩgetha eherie thukuru ũcio rĩngĩ tondũ rĩu no aciari angĩ mena mahinya mũno ma mũhuko rĩu ũkona mwarimũ ũrĩa no kwĩnyihia arenyihia akeroragĩra rĩu mwana eke ũrĩa ekwenda tondũ wa mbere mũciari nĩarona mũciari ũyũ nĩaroka na rĩngĩ machungu mũno erwo mwana ena kahĩtia ona rĩu mũrigo mũciari rĩu gũbatiĩ gũcokio kĩboko thukuru kana magĩtigana na mũkwa angĩkorwo nĩyo thĩna ĩrĩa ĩgĩtũmaga macukuru macinwo. Aya, thengio. Rĩu nĩ gũcokia andũ thutha biũ rĩngĩ nginya mwana ũrĩa ũteciragia ũndũ ta ũcio mũciari wake agacokio thutha. Thengio mũno wa Nyambura nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Sasa thengio mũno. Tuoye thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Mwambura. Ngura. Kana ta rũcinĩ rũmwe. Nĩ mwega mũno ndirĩ na ũru no anga we. Okay, na ndirĩ na ũru. Rekĩrĩria ikonya na mũndũ gwĩtwo Mwathi. Twagithika. Amina kiatĩrĩrĩ ũguo cio rũmwe ndũmũ. Gakiuga atĩrĩrĩ. Maũndũ maya nĩ mamakĩtie mũno na niĩ. Kuona atĩ ngono ciana nini yani mũtarĩ na mĩaka mĩingĩ nĩo me thukuru. Gũkĩra ihinda rĩrĩa ithuĩ twathoma gwakoragwo na andũ anene na gũkĩarĩ mĩtugo ĩyo. Rĩu korwo nĩ rika inini itarĩ na mĩaka mĩingĩ marĩa gũkorwo na maũndũ ta mau ngarigwo gũthiĩte atĩa. Magatiga nĩ o ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ nĩ mĩagĩkorwo yũũ nĩ gũbatarania nayo. Atĩ? Mĩario okorwo nĩ thukuru rĩ ciana ĩkĩiga maũndũ marĩa iragerera na itũmi iria iratũma macine thukuru nĩ tondũ mĩario nĩ ĩkoragwo ĩkĩhonia. Okorwo rĩngĩ nĩ arimũ maramatwara nao mageka ũũ rĩ ũngĩkorwo na kwaranĩria okorwo nĩ kaũndũ kau gagacuha kagathira rĩ no gũkorwo gwĩkwaga mathukuru-inĩ nacio nĩ ithome na njĩra njega gũtarĩ na ũhoro wa gũcinwo thukuru kana kĩ. Aya, thengio mũno Ngura nĩ ũndũ wa thimũ yaku, geithia mũno andũ a Thĩka.
Nimekumaliza. Haya, asante sana. Thank you. Tuwe ni mwege. Kameme TV, good morning. Good morning. Uhoro waku? Timoru. Wetagwo atĩa no natuhurira kumako? Ni ucio. Oh, Munyere wa Thika. Good morning, sir. Good morning. Ukwenda gutwira atĩa rucini ru Munyere? Abe ogwithiri konya hau. Ndageitheka. Na mwathi. Ageitheka. Ni thikingira ndeithe wa ndereti tondu nguri. Maundu ma tene tutiamonaga. Na tutiamonaga tene. Wena ma? Tondu changuli yacinirwo ri? Na yoragire 60 students. No ndo thaici ndungu ni maingihite gukira uria mari. Hau nao wira ucio no wongererekete muno. Wongererekete riu ni tuge ndio waigua ni thukuru imwe yani gwacoka gũgaikara. Kesi ni ciongererekete. No wakiona riu thaici ciongererekete kuongerereka. Na kiuria atiriri. Ari thimu marakihuranira. Gakiambaga uria kiuria kiu ari thimu marakihuranira makerana tucine. Riu kindu kira ni ngiuga ndung'uri. Wa mbere taru nituronete hindi ya matieng'era ari thiini wa ministry iyo nituronete ugaruruku munene muno na tukona undu wa bata muno. Thaici tugakirigwo atiriri kari madamu marakiira kana niki. Riu ni undu uri ngiuga ri nitunyitane aciari na arimu tucire na ciana citu tuikare thi twaranirie tumenye thina niki nigetha ngoro hena kindu kiria kiri na thina ri ndumu tukieheria tutige gwithia hathara tondu nona aciari no maragicoka meuko arimu gutire handu marahutio na hanini niguo thukuru ya cinwo inyuothe mureta mucamani mukero kurathire hathara ya milioni cigana na koguo ni arimu ni aciari megwikate mekunyitirira itemi riu ukinyitira tukimonia ni tucoka muhuko batige kuonaga ati tari gwicina meciragia ati kigeranio nikio kiratuma na riu ri mbia ri ona wagicina ri kai mbia igukiuma kucia kai rucio gakomera ha au nao undu ucio ni wagirwo ni kurora na njira nene muno ndu mwitu thengio muno Munyere ni undu wa thimu ya kugeithia muno andu a Thika na kiboko gicokio haya turikirie ndereti ino uhoro wigie kiboko ni ndirenda comment ino ndirenda turikirie nayo nie ndi hai twahuragwo ta ndarama cia haleluya take ngwire ndu mweburu ni twagwo gutiga urimu twina guo era ngwenda gwita urimu he hingo mwana ari wa society thaici twacokirie mwana no wa muhiriga na society tukiendia no murerere-ini nitweherire hau he hingo ithuĩ wahũragwo nĩ mũndũ ũrĩa mwatũngana tacokera atĩ tũtuaga mwana no wa society rĩrĩa tũkĩendia rĩu nĩguo no tene mwana kuma gũkũra gwake na kuma kũrerwo gwake arĩ wa society ũngĩatũnganirwo nawe ũgĩka ũru ũhũrwo mbara na ndũngĩthiĩ kuga atĩ nĩ ũhũrirwo nĩ njĩra wa ng'ania tondũ mbara nĩ mbara ĩngĩ tũgĩthiĩ era ya kababa na kamamu nĩ arimũ igana me igoti-inĩ ũmũthĩ tano ni arahutirie mwana wa ng'ania ithu twahuragwo mbara toguo raiga mbara tahana mbara matuku maria mundu aheagwo wira wa gukura githuki ndikawe no imirio kureta githuki aca ungehirie wanjagira githuki wiki cigana igire nginya wa aca itiathirite ni mahiti itanginyitie hau haya ungiakungire handu thigeji uguo urehe wa mesh ngima na uke ukuwete we mwenyewe Nĩtũranyitana matuku maria tuonaga aciari mari decisive tiga rĩu mathiaga kũria mwarimu ũhutirie mwana wakwa nĩkĩ wathiaga gũthĩra mbara thukuru andũ othe makĩonaga ũgatũra ũcambĩte nĩ kũhũrwo nĩ mamu wanyu na baba wanyu thukuru ona he andũ mathiaga nginya ũkona ndũgũthiĩ kuga kwanyu ũgathiĩ ũgakombora mũciari nĩkũringa hingo aciari makomboragwo barĩ for hire na he kana ndirikanaga yathire agĩkombora mũciari moka igora muciari ucio igwire uria kandeo ikite athikiriria akiona na kandero nawe ino urimu akibutha ya bara no riu ri gitumi kimwe gia gitumi kiria giatumire corporal punishment ye ni no ri natukuo nakuo ri ndu o mundu ona mwarimu no mundu riu nie ni nguma gwakwa ndina matukuya na marakara tondu mutumia wakwa ni andakaririe njoke haha hena mwana ungi no yo na ti wakwa by the way ukahana atiriri ni gwathire kianjiriria kuhana terathi a bit beyond na andu ingi makanjiriria kumia but serious isolation cases but general punishment ya mwana kupanishwo you see nowadays ya nikuo gotari matumbi ni wajita ona nginya micii mundu ndahura nginya mwire tu awira na niwe matindire na mwana kuu inu ye he mahitia mabatara kupanishwo haria mekirwo alright taru mwire tu awira na gundo kuhoka discretion keho ati mwana aje kona ai ni akunyirwo roha
o how we agree kwe isolated cases tukionaga muitu wa wira ni mishandle mwana but we uraiga mwana takahutio we woneka kadhaa cigana maundu ni macenjetie tondu riu tumite from industry age tugoka knowledge age ati ciana ni cina information nyingi muno through the mobile phone when turamekirira TV na tukamekirira wifi kuno mone YouTube Netflix ciothe haria TV ni matikuri kwa thimu na riu ona ciana cia miaka 5 6 nihota cooperate so things have moved na no makatwaje gwiciria uria tukumove na ki na mahinda punishment no makakorwo iho no to makakorwo ni corporal punishment no ikorwo ni ta ya kumunya ithuke na gwika uria ungi thina witu ni gutuika atiriri ni tweherie ciothe ndira kuya kesi umenye haria tukinyite 2008 ciana ciakwa ciarĩ cukuru haha on Thika Road is a private school indo yari slightly high cost cukuru iyo ri ciana igituika ni cieka atia ni ciathie mugomo no itiagicinire hindo no ciana itiacinane guthii ciathia mugomo aciari tugitwo twetwo ri gisuggest kwe authority atiriri ni tuthondeke parents committee tondu parents teachers committee no ndigakorwo in the normal way ikorwo ni hinda kwina kiundu tureka atia twariririe do you know what we found out ciana igioka school tamuri haria gate-ini ri mathanduku mothe ni mahinguragwo indo ikarorwo iria cikuitwo ni kwi indo iria ciana ciagirwo kugira na iria itagirwo by the cia mago mato sausage marahe imwe handu haigire riu ri haria gate-ini ri tutiguteterithia icio thie na mbere mwarimu akarora indo iria cieho thiini ikarutwo indo cikoneo ikoneo muciari na agekira kathi ka ka munyore nigetha acoke na ki nacio mucie no ni twetikiritie gutwara ciana nginya dormitory which is nonsensical tukamakuira mathanduku nginya dormitory na muthiu kama keheri mageka ati riu twamenyire ati aciari ingi majority mathiana kamunyore kau makamune in fact twa find out he aciari mu mahea na ciana johi whiskey ikahithwo the drainage system riu mwana rioneka ni muri weekend akarutire ku johi ni muciari wekire ate wa murehire one girl mwiritu umwe ahari na 50,000 shillings pocket money cash riu kagari ona ciamenyeki tondu nguo ciake ciothe nginya cia thiini ayaga classmates makamurira akamariha we reached really amenyeke gwituika tukira na ithiru ta ciari we take responsibility kwanza tugithii tukiaddress ya ciari na tukimera maundu maria monekete na tukimera matigithii na mbere from today ciana cia kinya gate-ini ikaigira cukuru hatari na muciari no escort no in conclusion tuge atiriri aciari tutige gutigira arimu murigo wa kurera discipline is our responsibility ugithia haje kana guku kwa IP matrainagiro haya mpaka asiri ndera turikie discussion iyo nigetha twajiririe ki ni ngura ko very interesting muciari moka na warehe mwana waku mugo kana indo iria ciothe cietitio na ithanduku riake na mattress hena indo nyingi muno nginya ndo na indo iria ciothe cietitio kuria kwa DSU ni kundu very funny kwingitie mwe haha na ucoke ugie na stretch ya rami kilomita imwe na nuthu ruo korangitio ngi registration mundu abagira training hau we muciari mwoka mukuithitie indo icio ciothe acikuaga we eika kuma gate-ini nginya gate-ini nginya wa muteithia ni agwa wacoka nake akambiria training hau ukorwo na njira ngoro ukigotiri muturire uyu tu wakunani muturire uyu we muciari we waikarire waku reke yo nake atia aikare wake ndome uria we womire nigetha ukinya hawe kitete so kugo ni turabatara kurwa maundu bothe ona tukiembrace gati ni twa maundu na maragithie magicenjagia but the aspect of discipline we muciari ndukana compromise wa compromise niguo tutige kuithia andu matare na murigo ore ithuĩ twagĩrĩire gũkua yes ta mũciari agĩkorwo mwana waku we nĩ ũmenyaga ũrĩa mũikaranagia na mwana waku no tũtige kũiga kĩboko thĩ atĩ nĩgetha tondũ nĩ ũramenya mũciari mwarimũ nĩ egũthiĩ kũmũbundithia discipline nĩkĩo tũrona macukuru makĩhea gĩthemba gĩkĩ ndĩra tũingĩrĩre discussion ĩngĩ ĩgiĩ maũndũ ma ungumania tuonekana nao harĩa twacoka mbara nginya nĩ tũgũteithĩka ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũheani wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ kana Kenya Power MD
ni Ben Chumo neikitio ngono. Chumo araikirio ngono hamwe na maabitha angi eri a kambuni ino magikuruhanio na wanangi wa mbeca cia muingi o undu umwe na uhuthiri muru wa wabici ciao. Ihinda-ini oro riu mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji niendekithitie maobitha angi 10 kuma kambuni ino makorwo magikio ngono ari hamwe na murugamiriri munene Cararuku. Nungari wa Kamau ena ndeto ino na njira ndikadikiru. Mugururio wa kuhukia ungumania na wanangi wa mbeca cia muingi thiini wa honge itiganite cia thirikari uria ukoretwo ugithii na mbere guku bururi-ini nduguthiraga watira umuthi ukirongoreria kambuni uheani wa thitima ya Kenya Power kuri uria wari murugamiriri munene wa kambuni ino Ben Chumo, Beatrice Meso uria ni mwandiki kambuni ino na Peter Mwishigi uria ni murugamiriri wa icigo mwanya mwanya magikio ngono kiroko kia umuthi. Mweri umwe muhituku mutongoria wa bururi ni erega kwamura Ben Chumo gituri-ini kia muikariri giti wa kamiti ya kuramata mishara ni SRC thutha wa Sarah Serem kuhuruka wira kuria riwetereire kuhitukio ni bunge. Kuringana na ndumiriri kuma ruhonge rwa DCI atatu ya megukorwo magithitangwo na mahitia muguri wa transformer cia muigana wa ciringi bilioni 30 matekurumira mitaratara iria yagireire undu umwe na mahitia mangi maria magicungiriria kugagaya gutonga wa bururi. Bareno ya ugumania ikoretwo ikinyitithio thinga ni ruhonge rwa DCI undu umwe na wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi iria itongoragio ni Nurdin Haji uria ugite ni arikitie kwamukira fairo igiri iria ironania ati kambuni ya Kenya Power ikoretwo ikinyitanira na kambuni cia andu kiumbe kugumia mbeca cia muingi. Gukiri uguo Haji ni endekithitie murugamiriri munene wa kambuni ino Cararuku undu umwe na maobitha angi aria ni hamwe na Harun Karisa uria urugamirire kigina, Engineer Daniel Ocheng Muga uria ni murugamiriri wa ihinda wa wendia, Evelyn Paulina Mondi kuma kamiti uheani wa kandarathi, Engineer John Mwaura Jehia uria urugamirire mihango ya wira no kui kambuni ino, Engineer Daniel Tare uria ni murugamiriri wa honge itiganite, James Muriuki uria ni mutari wa mathabu gatagati kangi makorwo makihingũrĩrwo thitango. Rushamio rwa DPP rutigukorwo rugitigana thutha arugamirire ne kambuni ya Mua aria kurerikana nio mahirwo kandarathi ya kwenderia Kenya Power transformer iria kurekwirwo itikenyeneri ikiro. Arugamirire ni hamwe na James Jega Mugai uria ni murugamiriri munene kambuni ino, Grace Wajira Mugai na John Anthony Mugai aria ni arugamiriria kambuni ino ya Mua. Arugamiria ya megukorwo magithitangwo na mahitia ma gukungia wara mihango-ini ino mugaru na watho undu umwe na gutabania mahitia magicungiriria kuhotoma guotonga wa bururi gatagati ka mahitia mangi. Haji augete wira uria ari naguo ni muiganu wa kurugamia thitango igoti-ini kuria riothe mahutanitie na ngukumio ino ya kambuni ya Kenya Power. Kambuni ino ikoretwo ikimurikwo kwa ihinda thutha wa makaya kuma kuri ya Kenya makiuga makoretwo makiriha marihi maiguru gukira mahuthiro mao. Ndeto iria yatumire wakiri Apollo Mboya guthii igoti-ini akienda kambuni ino ithuthurio. Ngiribotera Kameme TV retora kone Nungari wa Kamau. Andu no maraikio ngono na no marathi na mbere na gukorwo makihingũrĩrwo thitango. Kiuria ni kana thitango ici cia hingũrwo ni tukuona cigika undu ni tuonete andu a NYS uria guthiete horo wa cukari ni twarĩrĩirie, mbembe ni twarĩrĩirie, tugicoka twarĩrĩirie hanini uguo tugicoka tugithi tukiriganĩrwo horo wacio, maguta ni twarĩrĩirie horo wamo, riu turarĩrĩria uhoro wĩgiĩ Kenya Power. Mundu gwitwo Chumo na Cararuku uria akoragwo ari MD tha ici ona kĩregire gukorwo agĩikio ngono nigetha mathie makarĩrĩrie uria mahũthĩrire kana makiaga kuhũthĩra mbeca ũru. Mwathini uri wandumira biru warihite na tokeni mweri umwe ngika experiment ya mbere ngigura 22 shillings, ya keri ngigura 23 shillings per unit, ya gatatu ngigura ciringi 19. Ona riu no gutumire ingi gutire even once ngurite power na bei imwe, not once. Kuma iro ni ngurite maita mangi matatu kana mana, na each one of them ni different. Riu na ndiragurire ciringi 26 muthenya ungi ndagurire na mbeca nyingi ndagura 26 ndaikuruka. It keeps moving up and down kuma shilingi 19 nya shilingi 26, which means the system yo ni corrupted. Ni kuri system yo ni raia mbeca cia kambuni he mundu urakama andu tondu ndugutigire ungikorwo na variable price ya kindu ta thitima na undu wa andu riu acio kukinyitwo ni mwega
na ngai witu atuteithie ta bururi nigetha uhiu ucio urumirirwo thina wakwa ni atiriri tirita ria mbere kuona maundu ta maya andu magithiurukania uguo undu ucio geka atia ugathira ni kuririkana ni twari na cira twaririirie muno haha Ikonya wa NYS na indo tuiga he muiritu etagwo Ngirita wetikirire ati ni akorire ciringi milioni 60 account-ini yake na akanjia kuhuthira mbeca icio imite NYS twina mweri iri riu na tutire twerwo atiriri kana mbeca icio ni ciacokire kana mundu uria waingirire ku uria wekirire infamous I transfer mbeca icio ri kana ni muohe miaka ta mugwanja uguo ni undu wa siro ndo igotine we igotine no miaka mieri iri ri urenda ku prove ati iko muno iga ne mani ndanyitire million 60 ura prove ndo kuria ciaumire ni cioikaine ciaumire NYS niki ki ura investigate mieri iri ni ciro uri urathi na mbere na mundu wa cirisi ni oigire ni mani ndanyitire na ndi kuria cioimire ni no indo ndakaga atia ndakamaga ngambagiri gura V8 na udia ndiria kira indo cia kawaida ndia tuthambutha twana ikuru in the morning you know vetu watu ile ria tuthambutha tu in the morning na ruara hewanga madathi you know agwikara na madathi the point is ngai tuteithie nigetha hihi hakorwo hena uma wi haha tutigakorwo tura keke gitairuru unfortunately history ni nyamu I judge you very harshly igekode mugumanio mothe rucio no nyonire Jesu Kristo nigetha eke atia nduke ta Paul of Tarsus iguke maitho ni ire korwo cirio ngano na riu ndahoya mwathani haha korwo ni ma uhuru ni ukurumirirwa ni urarikana andu a Kenya pipeline ni kurikana andu a NYS muraguri ni urarikana cira wa bilioni 5 nothing is happening kuni ngano iroka igekaga atia igithiurukaga muturure no urathi na mbere na kuongerereka bei Ikonya maguta ni marongereirwo ciringi almost inya ithatu na kindu riu cikinyite tukinyitie maguta ciringi an oil producing country 112 turagura petrol ciringi 112 maundu maya mothe maingi warora ri turacoka o haria hatiriri twathondeka budget ya trilioni 2 na milioni na bilioni 800 ri tukaga tukaria bilioni 600 kana tukaria bilioni 1 icio ingi tukauga tuhuthire trillion kana wiga bilioni 1 kana trilioni 1 no out of 2.8 trillion tukaria either bilioni 800 tukatiga trilioni 2 kana tukaria nuthu yacio niguo twikaga riu wewe wina mwihoko wona andu ta Ken Tarus na mundu gwitwo Ben Chumo manyitetwo magaikio ngono ri gugatuika ati ni megutwaro kuria kwa DCI mageke na wona uria macira macio manga maungumania mathiete na mbere ri ni kuona hena mwihoko wa gugakorwo twina ituna confidence thini wa investigative na prosecution elements cia bururi uyu rĩrĩa ciĩta tũrathiĩ wega no he ũndũ ũmwe ngwenda wambe ũmenye Kenya Power there is more than just mĩtĩ ũguo tũrona thaa ici ũbuthu ũrĩa wĩ Kenya Power dates back hingo ya gĩcũrũ na nĩ kũrika gĩcũrũ twĩrwo ngania tu nginya bũrũri ũrĩkũ na kĩnĩ kũrika maũndũ marĩa mathiaga hingo ĩyo nĩmo maya mokĩte nginya rĩu na reke ngwĩra hingo waigua atĩ Kenya Power kwĩna corruption na kwĩna maũndũ mau what that one tells you ni atiriri kũndũ kũu nĩ kũrĩa kũgũrĩtwo transformer itarĩ nginya nĩ kĩro what that translates to ni atiriri power surge iria ciũkĩte nĩ andũ aigana a Kenya macinĩirwo indo nĩ thitima nĩ tinje mũno ũkaigua mũndũ TV yake nĩ rahĩire mũndũ fridge yake nĩ rahĩire kĩnene kĩrahĩire na gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ gwĩtia nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ ofici na ũkoroku wake na kwaga wĩigĩrĩrĩki akatumira mbeca cia mũingĩ ũru agathiĩ akagũra transformer nigetha enderio raithi akagũra nyamũ itarĩ nginya nĩ gĩkĩro oke na igathiĩ gekĩrwo thutha wa thikũ cigana na nĩ blow ile thutha wa thikũ cigana na by the way bro mara transformer icio twagũra tuoka no moyo makama maguta mara maguta mau nĩ mo tũrugagĩrwo namo chips yani twĩna society ũtangĩmenya rĩu nĩ kĩ kĩega na mũndũ rĩu urugĩrwo chips cia maguta ma transformer ũrĩa thambutha cia nyau unyue cai wa Mercury virtually kũndũ guothe nĩ kũhĩtwo ũtware mwana thukuru kũrĩa wa mũtwara nĩ arĩpirwo nĩ mbacini thukuru ĩno ngai ũtũtwaragia muoyo bora uhai no rĩu ndakiuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũbatiĩ kũmenya nĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kĩgĩe na ũigananu nĩ ngero ĩrĩa ĩkĩtwo ĩiganane na itua rĩrĩa rĩgũtuĩrwo mũndũ ũrĩa wanyitwo tondũ niĩ nĩ makaga ndĩrĩ
nĩ atĩ ngero ĩrĩa ĩkĩtwo haha nĩ nene na mũndũ erwo aimena milioni 1 athiĩ akorwo na gũkũ oke atuĩrwo finally atuĩke na mahĩtia atuĩrwo milioni 2 kana mĩeri 6 njera na hingo ngero ĩrĩa ogerete haha nene mũno niĩ ndĩrenda kuona tũhagĩe na ũigananu wa itua na wĩra ũrĩa mũru wĩkĩte wanyita eta mũndũ wa kũragana ni jumi ũngĩtuo ũngĩfainwo guilty the equivalent is ona ũbatiĩ nĩ gũkua wanyitana we no yo tũhunjagĩria pastor na ĩno Biblia yugĩte atĩrĩrĩ ona Ngai ndendaga ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia if you kill by sword if you live by the sword he who lives by the sword dies by the sword bas ndigo dai kwira no na no mandiko ndigo dai kwira atiri kuguo niturenda kuona ihonge ici cikiruma tutire mwathini iga kaundu very interesting korwo ni tuonete ikiruma korwo twina cases ithano tunjiku tuge atiri ngania maica njera ngania ya tuirwo kuragwo ngania ya ohirwo miaka 30 no ru tutire turona kindu kingituhe confidence twina gakuo akiri Kenya miaka 2 miaka 2 we nawe no mbeca igua no ona atiriri a journey of 1000 miles yajagiriria na ikinya rimwe eno journey yajirie 1963 ni miaka 60 tutire tura move a step ici ni ngano onora mwana ngai atiriri hasty decisions in 2 months mieri eri nitogo no kona timeline cia ku process macira maya nitogo no koro within 2 months nitogo ko ruo rudi tumenyete tuikitie andu eri matuirirwo tutigitiga ona mundu mau nimo megucokia confidence ni wake tondu undu rore kare atiriri muthenya gwakia ti maundu ma gutwikira hope maroka ni maundu ma guturaga ngoro ona makiria ono muthenya gwakia arafu kindu kingitugura turore oro wa monopoly ya Kenya Power kana no mangiheana thitima bururi uyu kana no tugie na kambuni ngina we jiuka itamburukie mahinya o toria Kenya Power ikaga yendie ikugie na mundu mego compete nake tondu monopoly no niyo turite itumite Kenya Power ituturie na thina itwendagirie thitima uria kwenda itwikage uria kwenda ikahoria yenda Mr. you are an industrialist. Now, by the way, mundu waku Adan Mohammed ni areheririo industrialization. Uru ni aguthikagiriria. Uru ni aguthikagiriria. Nunegenete muno horo wigie Adan Mohammed. He is the most useless. Yes. Bururi no gachagurwo bururi. Tukirikia nigetha pole ya Kenya Power na kana no kuhotekeke he mundu ndoririe kana monopoly yo no tuhote gukorwo twina another power distribution company akinjira ati o gitingi Kenya Power ihandite mundu ucio nake no nginya oke ahande gitingi giake gia kuhuthagira 1999 ni kwagire nyamu etagwo Safaricom kiregister na gutwika ne gushidana na Telcom andu othe makiuga gutingihoteka tondu ona gwikirwo thimu gwaku nyumba ri muno makangia hakanire tondu makinyite handu ta Kenya Power utire undu utari alternatives tondu Uganda riu ni mekite experiments kambuni ta IPS ni mari kambuni distributor thitima northern Uganda na makendia maka generate na makendia Bujagali Power Company power plant and is the second largest producer of electricity ya Uganda ni private iunito ni IPS guru na kuria kungi thirikari de supply ya thitima neo ma supply ya thitima which means aikoro Kenya Power na make 4 billion shillings profit every year utiri ruko gera mundu ungi a supply mashidane no gukena maybe sharing leasing whatever it is itigation cio na ni hau niho twagirwo guthie next gukorwo na kiria na alternative comment ya muthia ikonya turikie ndĩreciria atĩrĩrĩ nĩ tũbatiĩ kũrora maũndũ na njĩra ĩngĩ twĩ ta bũrũri na nĩ tũbatiĩ gwĩciria ũhoro wa toguo igua mũthia akiuga haha twĩcirie ũhoro wa competition is very important tondũ hingo na kwagĩa na competition mathogora nĩ mokaga thĩ nĩgetha tũhe andũ aitũ hinya ĩtuonaga TV-inĩ haha tũkona mũndũ ũrahota kũ-produce thitima ĩnjigana itũra rĩake mũndũ ũcio tũngĩmũkũria atĩa mũndũ ũcio tũngĩmũteithia atĩa ahotage kuruta wĩra ũcio koguo nĩ tũrabatara nĩgetha Kenya Power ĩtige gũtũgia tũgie na andũ angĩ erĩ kana atatũ megwĩtĩkĩrio matũheage thitima na nĩ ũkuona mathogora nĩ megũka thĩ nĩ ũkuona nĩ tũkũheana itĩo thitima nĩ gũtiga kũhorio kũndũ gwecirio by the way na thitima kũndũ kũngĩ haingora kũrecirio hena ũndũ ũgũka TV-inĩ ũkũhutia kũndũ kũrĩa gĩciaca kana kĩ ona thitima ikĩhoragio
na liberate mutukone ondu ucio maundu mau ni tumite ru miaka iyo na matuko mau no ngenda kuga otore mothe tindaciuga atiri kana otore tuthomire mandiko haha rucini ati ku twina mwihoko no tukarikia wega ona kwira mathira maingiu na kirigiro gitu itikahuka amen no makathika ina mwihoko ucio ati maundu ma gucenjia undu ingenda kwira erori ya Kameme ni ati ore njuga kaingi maundu mothe manjagia nawe nani cukuru ona igicinwo kamenya ni ithuĩ ta aciari turekete kuruta wira witu wa korora ciana wona andu makiia makinyitwo makirekagio ukona hena kizungumkuti hena undu munene wa prosecution munene fulani ng'ania ni manyitanite gigatuika niki ni githiuru giothe ukona ni gitairwo turatwarithio na mbere but remember maundu macio no tumariririe muno no weri taru no imanyo bari aria maraturora online ri ni ati ureka maundu makuonania ona ni ureta ungumania to ungumania undagia na mwandu kwenda na ni tuyendete muno tumenye ni thitu kunina ungumania asante sana ni ndo akoroka na gwenda ko hope dina muhe homa ni thengio muno ni ndo akoroka na ndo akia mubi menya ni kuonjukite ndathie kia mubi ni tondu kwira wira muno turaruta ku wa gwikira baramu ni turarutira wira muno wa gwita he bara tuitite maramu maingi muno ni kwambia kuharagania muthi na kumondwo na hena ingi tukwambia gwita maramu rucini ruo muthi thengio muno tugi atiriri ni thengio muno ni ndo akoroka rucini nigetha twaranirie ga umuthi gutana tuka ni ngugwethera namba ya mwanake tondu nawe mundu mwithi he mwanake urathondeka turagitana guku guo kundu gugwitwo gatwonire ngugwethera contact yake nigetha munyitane muone uria thirikari ya county ingihota guteithiriria mundu wa githemba ki mundu ucio athondekete nginya helicopter na ndiramenya we ni weciragia muno maundu ma talent development thank you very much tugathie kuraya turacokereria na kuruma igiri